Very nice. Rwimbo rwega rwa mundu gwitwo Shiro Anna. Reke ngwire niguo twenda kwambiriria tabarira ya gucina muthenya wa umuthi tariki 8 tariki 15 mweri wa Kanana. What is going on mweri wa Karuiro? Jehova roiga niendekai wewe. Ndakwira na karibu sana o haria hothe uragituthikiriria ukire ni ndiramuona muno ni muingirite mashabiki. Karibuni sana tukao tugicina hamwe umuthi tariki 15 mweri-ini wa Kanana. Jikarire gitege kihando-ini ha mundu gwitwo wa Boy G ana ningwihoka na ngehoka ati nitugutwarana oro wega. Kwambiriria riu sasa nginya cihande thaa 10 cia hwaini, lakini ukumbuke tigerere nengarikia wega kama mwana michezo no nginya ndirikagia 1-2 shige Manchester na nige gahutia cia Arsenal tondu why not ndarĩkia wega mudorina toritarĩnjererie ũgatigerera ndarĩkia wega. Yes, karibu sana tukoraniria nawe kwetukira kuria gwa 22989 orodumwe na kuria kwa mugure wa Karuiro mwena wa Facebook orodumwe na Inoro Facebook fan page. By the way tu live wewe niambie unatusikiliza unatuangalia ukiwa kipande gani nigetha maundu mothe makoro magikara me proper na me sawa kabisa. Na by the way guririkania otugithio guguo mdogo guririkania tu kuria bururi-ini nginya wa Tanzania ani undu wa bitika cia mathukuru ma thekondari no riu icio Johi General wa Ithabethi ndiaguka gucithirania muno sana nigetha ha turi rwimbo kuona hinya wa atuthathaia ithaa riri ria mbere tugicoka kuingira 8-9 na kugutha 10 tuko tuthunguthite guku tutahwo mai metagotia mai ciande tekereketane. Very nice kogwo gikorokire na request yaku 22989 aria makari na kajira kagacira karia ka waru pitia hako nigetha tukimenye ni ruriku guguthakira ni undu wa aria mashabiki ma John D Ashiroka baka nigetha gutikira mundu mothe ni mweka wega sana. Ndona Shifta wa Maria ni mwetie muno ni mundu gwitwo Isaac Best. Ndona Saimo wage athe kuria kaunti-ini ya Embu nake ena iria arenda guthakirwo muthenya wa umuthi. Akogwo ni ma request mothe moke maigire na gutire kuguithia jeshi umuthi. By the way I'm very generous ndiraigwa nginya ndina mudi ungi mwega sana makiria muno tondu nginya ndiracambikira Arsenal muthenya wa rucio. Marauga matirenda kuhota ikombe gia Community Shield but turamanengereria kia hinya they must win it. Ungekaringa ihiga kumoya ritwa riakwa ikiage kiene mathomo na mbeca cia gyote. Yes, very nice. Karibu sana. Riu miena yothe okire we ugithina mbere na kuruta wira waku ugithina mbere na kuenjoy karaji gaku Saturday no ringi mwe magongoina-ini manyuma mahoro wa ruracio magu twara ciana ikono ni aciari atupelekane pamoja vizuri sana na Ngai wa moyo nake akorwo wa gwitwika wega ithaa riri ndagwa tuko tukigoca nigetha maundu mothe makorwo me very good and very nice. Tugicokereria ni kumurika nginya ndumiriri cianyu mundu gwitwo kuma mukure mwena wa Kayole. Hey, mundu wa Kayole I can see you. Jose nawe ni ndirakuona. Mundu gwitwo Steve Touch pia we na kuona no mbere neneri. Wacha Edith Wairi mwature nitasimama nigetha tukirugamia maundu maitu mothe mbere ya mwathani atutware na hamwe na itwe weekend ino na mweri uyu makiria mweri uyu wa Kanana tondu ni atwikite wega. Edith Wairi mo nitasimama. Adui aliomba anisia gasi yage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisia gasi yage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama
nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona, nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba, ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu, Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake, hata shetani ajaribu. Sitokufa, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitoonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema Mithamo wa dudu nidakuona muno sana. Guku ni kuria kwa Inoro fan page mwena wa live kuria Facebook. Esther the Rasta Girl, hata wewe na kuona sana. John Waka Headman, how are you doing? Pato Ranking Muiguizi Gotea wa Diko kutoka Deya wa Sumari mtafika. Kejele waweru wa keyboardi onawe nidira kuona sana. Urogwa Naivasha Mirera tuko tuned, asante sana. Echo Jega geithiria family ya Jega wa Gotho me mwena wa Gatundu South wasalimike zaidi. Na Betty Njanja, hello beautiful. Mimi niko salama, de sawa muno gacokia gatho. Elvis Wainaina ona we ndira kuona muno sana. Maurizi Ware Gai Mushadha Kabraz na wakilisha mtaa, asante. Yes, Saimo wa thitima kuma mwena wa Thika, tugeithanirie muno Thika guothe spoil guitar. Franco wa Narumoro Mushweri pamoja sana hapa Narumoro Mushweri, tuko ndani kabisa. Jessica Wairi muno dakuwa na mama.
Ata wakariro bagi ni ya nini? Wewe wacha maswali ya goshina. Kitini cha enzi shetani alisema ni mchafu. Huyu hafai. Yesu akasimama. Wewe hapana, leta mchanganyiko. Huwezi uliza millennium maneno ya bag. MC Kaparo Sini akatambe kutamba hadi samati. Aya, kasonge kusonga hadi tamati. Gatanga tuko tunde. MC Kaparo, Okonda Isaac, Isli tuko pamoja sana. Salimiana maeneo ya Isli. Bado mnauzia watu kwa wholesale. Very nice. Teacher Jenkins Mwagi wa kwa Beni Naivasha tuko tunde. Salimiana sana kwa Beni. Na mudogo tuo nani MC Kaparo nego kuoneta recho jegani ndakuona rege Kennedy Mwagi tuko salama sana. Bena wa Juja Road, asante. Utawala tuko well represented. Ni Gadho Kennedy Mwagi ndani ikae ndani kabisa. Magumu flyover notice board Magumu Nyandarua atoe mitabo. Inasalimikeni sana watu wa nyumbani Nyandarua County. Aya, John wakahead maniko kuona rurita angalia gatandatu ni Ngatho Kennedy Muigai naenda kuona muthuri tikoige waduhu. Na kuona sana. Kashika kushika hadi tamati ndio tunasema. Magumu flyover kuona orege. Mudogo to Steve Touch, I see you. Kennedy Muigai Raymond wa Githurai 45. Salimiana sana Getho ya 45. Ginya kule ya 44 magaithike muno sana. Ona mudogo wetu Baba Wene Nganga of Njoroge amesema asalimiwe sana. Dukani kwa idadi kule ya Murugaro wasalimike. Richard Duarte. Wewe majina zingine usitumie hapa. Gikoba kama uko jituko tunde gaithani ya muno wa Gikoba. Na John Kanga pamoja sana. John Murioki, I do not know the congratulations ni siage fadegani, but tunashukuru sana. Babu wa Muaba Jua Kali tuned from Dagoretti Market yuko ni Kanairo ndani. Asante. Edua Medheni, asante. Gatuma Shege hello from Narumoro gaithani ya muno mwena wa Narumoro. Mama kwa wema wake. Yes, ruo cio tumwitaga Edith Wairimo. Rwimbo rwake rwega rwitagwo ni ta simama. Rwatukenyiria riu ni thaa cigana ni thaa 7:41 na tugire atiriri nigetha tutwarane bila buktha na ukorwo tukira ithaa riri ambere tuko tukigoca. Then tuingira thaa 8 twamba twigukenda nginya 10. Riu ni kwiiturura na gucina riu gucina nginya ceceni ni wamithini nigetha maundu makorwo magikorwo me very nice. Tukugeria muno gutwarana uria maundu magiikaraga na request cianyu ciothe mimi naziona ziangalia. By the way ndina karatathi ndina gafuku na karatathi ya paper and a pen nigetha gutigirira riu maundu request cianyu ciothe mimi kushashughulikia nigetha Saturday no ikiagirire. Ningi tutirenda ma pressure, atuko hatutaki pressure. Muturire guo mwenyewe umetupatia pressure za kutosha na ningi tutirenda kwaria muno. So agikorwo tutirenda kwaria muno ithu ni rwimbo ruri urenda tugathaka na maundu macokeru magikorwo me very nice. Kuria Naikuru mwatokeria ke by the way. Nakuru mnasema aje county ya Nakuru? Maundu ni maingi Naikuru by the way. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya toya otware oria matekirwo na magacinirwo moria tete wa guthira wakinya ta mere ogwo moigire ogwo tigwo kuri nie ndituraga ni uria kwerirwo toria Ngai oigite ni uria Ngai ekite tinya magicoka giakwa ni uria gocithĩtie tioge wa meciria makwa nginya koretwa rĩ mwega au angĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku
cianario cia guthinekania ciandingĩhota ciame kugatea ciandikagacĩra ĩhotore hinya ũrĩa umaga kĩgongona gĩake namo maguta ma mũrugano manjaragĩrĩrie nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wa gĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku ũtithĩtio nĩwe na nokahotana gwĩke ũrĩa itangĩtuo nĩ mũndũ tiga Ngai ũngĩtua ndakaga kunyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩngarĩkia wega ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wa gĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku gũceania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndakĩrirwo ingĩhona ndiganĩrwo nĩcio mĩario yaririo ĩgĩtũma ndurũe gũkĩng'una nakĩ ĩyo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wa gĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku ũkũna ndirauma okinya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmi ma mĩaka ngarĩkia ndĩ mũkenu ndamenya ndĩndiatonyereire rĩrĩa thũ cianjakĩrĩire ũraro nĩ wandũĩrĩire ĩyo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wa gĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku kĩo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wa gĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Makoma igete haraya kuhusagire rwaro-inĩ rwa ihiga. Ushina kĩiga kĩa werũ kĩimire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera. Makoma igete haraya kuhusagire rwaro-inĩ rwa ihiga. Turashina ash ola makio ciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa. Beine kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Mũrũgamio waku ũrĩa kweka wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Turashina ash makoma igete haraya muhosagire rwaro-inĩ rwa ihiga. Mashabiki wa TikTok kumsalimieni sana nyinyi wote. Bikere ndũngĩtiga ngwĩhokire, bikere ndũngĩtiga ngwetereire, tondũ wĩhoko nĩ wĩhokekaga, wakumbatũrĩra tha nĩ ndũigania. Mũrũgamio waku ũrĩa kweka wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ajia Mugeshoke Maina, Oregon nikiwa Nyeri County nasikiliza. Asante. Maunaro kwa loud and clear. Joseph Murio Kilegalo. Odoreria tora odoranĩirie mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Onyombereria kiragia maithori mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũhũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamio waku ũrĩa
Kieda All Stars maumagiro na kabati negatho Eduaga kira keide kamuno sana Jane Josh na kuona Robin ni mothomi It's alright Wewe je hiya Kevin tafuta frequency DK wakaipaga salimikana sana nyumbani Roja Uyo tagwo Miriam wa Muthungu na rwimbo rwake rwega ni rwo rwatukinyiria turorete kwihanda thaa 8 cia miaraho guku ni ceceni ya Inoro mucie wotugino tana na ni njitagwo wa Karuiro by the way the super lady tunapatananga sana tukicheza michezo kule viwanjani mundu wiri uruitoka hatana igwako wakune kwa kotanire Nindiramuona sana ndirona request cianyu ciothe by the way Fantasy Rogo I see your request ya mundu gwitwo John D na gwiciria ni undu wa generosity ya muthenya wao muthe zitakuwa zinaingia back to back nigetha tunyihie miario tuko tukienjoy rwimbo na turute mawira maitu maria Ngai aturathimite au sio Keiga kia weru keimire mae Aisiraeli makinyotokera Karutha juka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wakũrĩa kweka wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Very nice James Ibogwa kuria kwa live Inoro fan page mwena wa Facebook live anakuona James Ibogwa Kennedy Mwagi rwimbo rwa tutaona kama masaa itakubali Esther Karaja geithaniria gwito Shero rete ti mathira gwa family ya Shari wasalimike sana Anthony Rogaje hiya twi hamwe sana ni ngatho mundu gwitwo John Kahedman ni gukuonete James Bogwa Middle East well represented asante sana wasigimana ni osweka holeri makinya makoma igete haraya muwasagire rwaro-inĩ rwa ihiga na ni undu andu aria mekuria live mwena wa TikTok Inoro FM mwena wa TikTok na by the way hey sisi tuko 1 million plus onero ay kuiguage na janetage na kinyumbereria munyakaine okerekane kwitago getika kwera Muriuki Charles I see you Kariz wadonyo shege ni ngatho guku ni TikTok by the way VG wa G2 atuko nani kabisa Anthony Joroge hello haya Beni hey ruma ciraigira geithĩria mugendi wa mutahime guku kino 87 wasalimike sana wewe blessed joy kagemi love asante Zipi Njeri twende nalo kabisa geithĩria andu a Mioro Mathioya wasalimike sana Nikere ndũngĩtiga ngwetereire tondũ wĩhoko nĩ wĩhokekaga wakumbatũrĩra tha nĩ ndũigania mũrũgamia waku nĩakweka Kegore Steve 98 I see you hi Inoro big up asante Samu Taita Ayaya mudogo to Davis watching from Kuwait niko ndani salimiana Kuwait sana Aziongora ugo geithirio mami wanyu ndiwe mwena uriko Ruth Githiga Ndere asante sana Nyokizo hello Ati tuko pamoja na Nyuki hey Coverman baby yangu Tomani how are you goko no Inoro rwaro-inĩ rwa ihiga ũndagĩkĩri tura ũndeithagia ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga
Murera MK mugore wako ndagithika muno ni ndagithika muno sana twe mitambo-ini sana haha Kibo Matangi Shopping Center. Salimikeni zaidi watu wa Matangi. Ocio tumutaga mundu gwitwo Miriam wa Muthogo rwimbo rwake rwetagwo rwaro rwa ihiga na rwo tutwaragwo orugo wega riu cirerete kwihanda saa 8 in fact ishagonga saa 8 ni ya mchana ama ni alasiri which watu wa bahari magitwire James Bogo kwagirire view iko nzuri kabisa ni wakaruiro katika ubora wake ne saa 8 cia miaraho twabe tuigire mwena uria wa mundu gwitwo Ng'ang'a of Njoroge atwire maundu uria magikarite kuria mohoro-ini atugicokereria riu tigo gicituma double makiria cia John D shifter wa Maria metari agiothe tunakuja tunasija wakina Lady Wanja nigetha maundu makoro magikorwo makire very nice and very good. Ndio ikare ugo by the way utari na kindu kure kwa star 779 hash atonya kuo ukorwo kimatha uboco waku weekend njega ni thaa 8 guku ni kwa Inoro ni gucina turacina na njitagwo wa Karuiro mugure wa Karuiro Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondorire wito Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Dai nyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo twambiririe migunda-ini kuria arimi a kahua a miaka mingi kuria kaunti-ini ya Murang'a ni matariirie uria urimi ucio wari na umithio miaka-ini ya 80 mbere ya ucokete kuhaguka muigite mari na mwihoko urimi ucio ni uricoka haria wari na murimi wa kahua acokie uruari wa mbeca toria wakoragwo kuo. Victor Kinuthia niwe waraneirie na arimi. Niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ kĩa wa Ndũma na gĩthĩi gĩkĩ nĩ gĩikarĩte tu mĩaka mĩingĩ tondũ kuma 70s no twakoretwo tũkĩgeria kũhanda kahũa ona rĩngĩ gũkĩgĩa andũ matwamũkaga hĩndĩ ĩyo twahandaga kahũa tondũ kwarĩ andũ metagwo kandu no tweyũmĩrĩirie na tũkĩhanda kahũa kau. Nĩ amwe ya arĩmi a kahũa mĩaka mĩingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtarĩria ũrĩa karĩ na umithio mĩaka ya 80 mbere ya ũrĩmi ũyũ ũkobobanĩte. Warĩ na umithio mũnene mũno wale o maita mana na ciana ona nĩ nguo cia thomire nginya rĩu ona korwo arĩ ku hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ nguo andũ mahotire gũthoma nyũmba iria ciarĩ cia nyeki ciothe igĩthira tũgĩaka nyũmba cia mahiga na cia mabati na ngĩti gĩkĩrwo gĩtũmi nĩ kĩ nĩ tũrarĩhwo mbeca njega. Amwe ya arĩa twaranĩirie nao kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa wa Ndũma wa ndini ya Gĩtugĩ Mathioya maugĩte mĩaka ĩyo nĩguo mũrĩmi wa kahũa arĩ na mbeca nyingĩ iria mahũthagĩra nginya gũthomithia ciana ciao. Kahũa nĩko ababa itũ matuthomithirie nako na makihota gwika maundu maingi aingi magithie tauni makigithia na kuu na ni mariagira wiro cio maruti. Maugite undu umwe wa baciri undu uyu ni urugamiriri muru thiini wa ithei hamwe na thothaite makiuga aria mehokeirwo urugamiriri ucio mahuririe kanya na gwitongia o ene. Rigukire riri ithui kwiyenda atongoria tondu riri we uri mbere ungira kundongoria wega ni ndingithie na mbere na ungindongoria wega na ni ngutongoria uri thutha wakwa koguo no tugirwe tongoria niguo wareire thina no cia andu kuneka maunekire maguru kana makiuneka moko urimi ni mahota kuripa. Gukiri uguo moritie thirikari ithie na mbere kugacirithia urimi uyu niguo arimi a kahũa mathie na mbere gwikira mbeca muhuko na oho kwirahira urimi uyu. Hamaritwa ni Bernard Mwangi wa Maceria tondu kahũa gaka gakihanjwo ri ndari coffee advisory staff na ni ndambiririe na thari guku kwari 50 something hindi ya Bruce Mackenzie hindi ya muthungu wa mubebero. Ofisi ya mundu wa Lisa buguku ofisi yake ya nene ni mugunda na mugunda niguo wa kahũa koguo kahũa ni gakwenda kurora njira nene muno tukiuga iyo ni ofisi. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.
Tuthie Laikipia kuria arumiriri a dini ya Ithiramu tauni-ini ya Nanyuki ni magunekete thutha wa igoti kumetikiria gwaka muthigiti mweru kugura ngari ya gukua miri hamwe na kwiriga kaburi kao na thutha wa cira wahanditwo ni mwahu umwe wao wa kugiria tabarira icio ithie na mbere kugia na uhotani makiuga matiakuruhanirio matwa-ini mao. Githui wa Wairimu ni aratariria Aithiramu aya aria mahoyagira muthigiti-ini wa Nanyuki no gukungũia ni kuhotana cira thutha wa mwaka mugima. Kuna mandugu zetu walikuwa wamepeleka kesi kotini ya kusimamisha msikiti na hiyo kesi imeweza kutupiliwa mbali. Msikiti utajengwa. Ile kitu tungewaomba ni hao warudi upande wetu tuenze kuendeleza nyumba ya Mwenyezi Mungu. Leo tuko na furaha, ni siku ya furaha kwa sababu ya kesi ambayo tuliyopelekwa kwa kusimamisha msikiti isijengwe, ile fundraising ambayo tulifanya mwezi wa 9 mwaka jana. Ni zaidi ya mwezi wa 8 kutokea kesi imeanza. Alhamdulillah, leo kesi imeisha na kesi imetupiliwa mbali. Leo ni furaha kwetu, ni furaha, kesi imeisha na tungependa hii furaha ni ya Waislamu wote, si yetu peke yake. Waislamu umma wa Nanyuki wote leo wanafaa kufurahia hii na wakuwe na sisi. Furaha ni yetu, hata hatuna mingi ya kusema ama words mingi ya kuambia watu, ni furaha. Maugite mihango yao ya kwamire thutha wao gwika mucango mwaka muthiru oriri mbeca cigana na mathuguda kwambia gwaka magithitangwo ni mwahu umwe. Ni ngumu sana ukiona mtu ambaye anapinga ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Haijaisikika. Nadhani hii ndio ya kwanza imesikika Nanyuki, mtu ambaye anapinga nyumba ya Mwenyezi Mungu isijengwe. Riu itanya riao ni kugura ngari ya gukuaga akuo ao mairige kaburi na make muthigiti mweru. Moritie aria maramathitangite kunyitanira nao gukinyaniria tabarira ici cia wira wa Ngai. Yetu ni kuhimiza Waislamu tushikane mkono tuweze kuendeleza, tujenge msikiti yetu kwa sababu tumechanga, tuko na pesa na Waislamu wengi zaidi ya 99.9 wana support. Wale wa support ni wachache na tunawaomba wao pia wakuje waungane na Waislamu wengine tuweze kujenga msikiti yetu. Pesa hutoka kwa mfuko ya binadamu na tuko Waislamu Nanyuki wamejaa. Waislamu Kenya mzima wanaongoja mahali ya kuweka pesa yao, na ikifika hiyo siku enye msikiti itaanguka chini, pesa zitakuja na zitajenga msikiti kubwa sana enye Waislamu wote watatoshea ndani. Hado-ini ha Inoro FM jitagwo Githui wa Wairimu. Thaa 8 iraitukia ndagika 7 ni nguhunduka na matemo mangi wona ciahanda thaa 9 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukero memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Igwenda kuria atiriri, ni mundu uriku ungiruta wira kuma Jumatatu wa keri wa gatatu wa kana na wa gatano na Jumamothi atuike no gwe kwenderea riu gita ni ikunywo kendo ta kiu uguo nigetha tuingira guku thiini twiturure maria mari ngoro na ndukahana turathaka na ithui angoro ni ikinya ni tukumenya kiagucio mugeto tukainamania nakio iroro tokoina gutherũke mundu ri na ndutwe kuinira yugono tucoke twaima hau witururi-ini witu ithuo na ndemano no tuhituke nawe ta kurahia ingeta maitho barera musenene ko wagakwehera icembene akutemwo ni thiini wa tabarira ya gucina na ni wa Mbui wa Githongo mwana wa Muthamaki. Biashara yaku ni irabatara ukorwo wina muruna uramimenya wega na hau niho bengi ya Equity irokira makuheaga motungata matiganite megie mbeca niguo uhote gutheremia biashara yaku uria uratanya ikinyanire niguo utaukirwo motungata maria bengi ya Equity ikuhaririirie. Nyitanira na Inoro FM tukihagaria tukiracuria na hindi ya ngogoyo niguo uheo uhoro uyu na njira ithiranite.
mucemanio uru ni uthire mututegia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbi citarakĩona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kureha biru ciaku, kureha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Buju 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 buju, oh my love. Sweetie sanjamuka, buju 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 buju. Sweetie janjamura, buju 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 buju. I love you. Sweetie sanjamuka, buju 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 buju. Sweetie janjamura. Kaiwage da orchestra, ndumo. Roka roka. For you darling. Buju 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 buju, sweetie sanjamuka, buju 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 buju. I do, sweetie janjamura, buju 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 buju. Sweetie sanjamuka, buju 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 buju. Sweetie janjamura. I love you, honey. This is for you. I do. Inenye nawe niwe nanie akwa gidere mende. Inenye nawe niwe nanie akwa gidere mende. Buju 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 buju. Kande kia buju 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 buju. Kande kia nengo wa buju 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 buju. Oh my God. Kande kia buju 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 buju. Kande kia nengo wa. Ni maswala ya mapenzi. Niwendo mwiri ndathakame ngoro na meciria citire ndondonge githere mende na tinguthakire tingukuya rimo tori wotuko moru githere mende buju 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 kene komie megwe buju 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 simberu tendora gitu buju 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 kene komie megwe buju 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 simberu tendora gitu uone wendaga Jackson sajika sana wewe unajua sema yote ni hale makinya watigire ngoro-inĩ nĩkĩo ndagwĩciria hanaga gũtukanĩrwo hamũkĩra coni wĩigagĩre ngoro ya mũthenya ũrĩa ngahĩtĩte kũmenya buju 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 ndũgacenjie ikinya buju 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 sweetie nĩ boba buju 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 ndũgacenjie ikinya buju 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 sweetie nĩ boba
sana. Wewe ndio mwenye hii maneno ya buju. Ndo hanya ntwetukanagia amesiria wesawa witheremende mitugo wesawa hawendo wesawa figane njega witheremende abuju maya lekanyone ndonyi abuju switi nyoni enjarumi abuju lekanyone ndonyi abuju switi nyoni enjarumi Eke kwele, usio neno liendo, nitakuwa ni sasa ni ya mapenzi. Timafisi, ndongo mothi, ahane kuhuruka, waguthaka noyo, enyo kanwa monjole, ona nekitoe, mweme tugo menumbu, githere mende, abuju, sali ongeti oyo, abuju, ahane kuhuruka, abuju, sali ongeti oyo, abuju, ahane kuhuruka, tomoe muno. Timu mafisi gutharikira karia konekete. Mshindwe sana. Ndirenda kange, ndikwenda kange, ugithere mende, ndioi undonge, ndirenda ndonge, ndiraiguithionge, ugithere mende, abuju, switi sanjamuka, abuju, switi chanjamura, abuju, switi sanjamuka, abuju, switi chanjamura. Wode waka yode tejere chokze gani wakena. Asante. Oh my love, abuju, ebeliando kandakie, abuju, bandakia nengo, abuju, dongo dia, abuju, doga senjengia. Kamatia chini. Usiwachilie. Faitandeli, atremaya. Roja maga ile kamera sana. Wewe unakamatiwa chini ama unawachiliwa kama ng'ombe. Switi ne baba, abuju, nengumo nengoma, abuju, switi kinya, abuju, doga senjengia. Kaiwage mapenzi ni tamu aise mapenzi ni tamu magedie sie na lake aeleke turania kiradi mona siana namasi kaibele kaiwage Tago Eva Maina rwimbo rwake ni githeremende rugwititwo ni mundu gwitwo Rachel Njenga na tutugire ciroka cie back to back ri turanyitithania na rungi rwake ainaga uhoro wa kimudi giake kia wendo kana horo wa mapenzi tugire ni Saturday ya kurimira kiria ni kirirembe kia wendo wacha kirirembe kia wendo ishike but in the meantime ne thaa 8:18 na tuthiete wega sana hevata tuikare tugikeigithagia na tugibangaga ni undu wa rucio rito na ni undu wa gitumi kiu nyambe guguthukie kuria mwena wa Malindi huku ni kule mwena wa Malindi nigetha tukione uria tungigibanga rucio maundu mothe makorwo makiagirira nigetha riri jiarwa cito ri wasikuje kuuliza we shosh nduma kigura broti Malindi kwani we mlikuwa mnafanya nini
kwani we ulikuwa na duni kana iro nigetha onayo korona handu ungikigithia kuria mwena wa Malindi. Turakurehe cigie PIMC Global Consult Limited uhoro wa gukigira ngundu kuria mwena wa Malindi kana Buroti. PIMC Global Consult Limited nirakuhe mweke wa kwigira either vanika kuria mwena wa Gogoni Malindi, affordable na bei facility muno sana ya girimagana meri ma mirongo ina na keda peke yake 249,000 Kenya shillings, na umenye wina ginya mutaratara wa ukorwo kiriha kwamba kugirira deposit ya shiringi 50,000 na nigetha ukorwo gikiria balance kana ukirekereria marihi macio magiri kugerera uhoro wa installment hatari na interest kana mbeca cia maciaro cigukorwo cigi ciaririra. Riu turayikwira atiriri mugundo uyu ri no kilomita 1 tu kuma barabara-ini cia rami hakuhe na the Cheshire Beach na urudumwe na Sand Dunes cia Mabrui kuria mwena wa Malindi. Ni kundu kwega kurakura muno sana na ndu ngine megwateire muno ngundu mwena uyu nikio we uraririkana muthikiriria agikorwo wi hau na no wende kwigwatira onawe nigetha uke wigwatire withondekerere rucio rwaku makiria ngundu nicio ciraria thiku ici tukiri agikorwo ni ukiguite waneririria ukorwo kienda uhoro wa ngundu ukarigwo ukwitikia ni undu andu kwaga kwihokeka muno sana. Turakurehera PIMC aya ni ukumehoka muno sana nigetha makoro makikunyitira ngundu kuria mwena wa Malindi. Turakura cia kwina varavara wigotera either nika na shiringi 249 peke yake. No urehe deposit ya 50,000 na installment ukorwo kiriha thutha-ini hatari na maciaro kana besha cia interest. Ni undu ande to makiria no mahurire kugerera na beno 0140 999910 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ni kuga maundu maku ni mekwagirira sana wona wagigituika ati ni wa kinya kuria mwena wa Malindi wigwatire ngundu kuringana na uhoti waku na wendi waku makiria nigetha thondekerere rucio rwaku. Ni thaa 8:21 jitagwa Wakariro the Super Lady. Akuma kiharo-ini kia Mukerenjo Kavati kaunti-ini ya Murang'a ginya kiharo-ini gia Shamata Ndaragwa Nyandarua. Turahungura guku na iharo ingi nyingi gutigirira ni wamenya uria athaki maregarika mathako-ini ngurani. Kenya ya women ili qualify kutokana na African Championship ambao tulikuwa nayo hapa Nairobi. The idea is to reach the level of these major marathons like London, New York, Boston and Chicago and the others. Na toguo tu tukoimagara ginya nja wa bururi. Tugakumenyithio ria ligi cia Ruraya iregarika. What a moment this is. Arsenal the Premier League champions. Stand up for the champions, for the champions. Nitanagira nani mugure wa Kariro the Super Lady. Nani General Shohi wa the Fedi. Tafarira-ini ya kwaduka oro Jumamothi. Kwambiriria thaa 10 ginya thaa 2 cia utuku. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. Siwĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakwa mathibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ na wengi ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tokona ndĩ kĩũgũ.
nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩkĩenyo kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga Jesũ ũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ũrotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka nĩwĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkutendereza nja wa kanitha na kwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maithori acirika makĩgega kia wendo gwĩkateana nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka ngomo maruragia cumbi wendo toyo gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahurunjĩra njangiri bote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũitangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka turashina nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka ucio tumwitaga mundu gwitwo Eva Maina ari nyimbo ciake igire cirumaniriire riru ritagwo kiririmbĩ kĩa wendo na in the spirit ya gukorwo tugikũngũĩra mawendo Saturday nyambe njoe kanyaga kadimaikie kuo Die Hard kana register ya gucina wewe ihĩndĩ rĩa maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo wakĩrĩirie wewe ihĩndĩ
Very nice. Mudogo toka Raja Blackie salimika sana mwari wage shoke machinery akimodho lefty MC Kapalo Senior Esther Karaja wagwa Kairo mwagi wa Gachu Munuga akuhora wa Muya Joki wa Karisha Asu wa Kuriako Mo Steve Touch Darling K salimikeni sana Tabi Jerry Joyce Kim Olivia Kefaza Kate wa Kagwe T John G wa Vagaria wa Jirwa Muina wa Boy Mrs wa Jakoya Aguka PC Muhesh wa Mire Murugaru Jackings Mwagi wa kwa Beni Jerry wa Gathuri Gashira Francis Joroge Kaimenyi Mechanic Helen Maina Ignatius Asami wa Karura Munyaka Akoi Kamam Muthuri Tikoigi wa Duhu Freddy Ribon Betty Mwangi Baha Wageshi wa Mpesa Mwaniki wa Hana Madhai wa Soko Mjinga na Nancy Nanzi othe maikare mutaboine ni mundu gwitwo Steve Touch kuma mona wa Githumu Kadara ura agituririkania nigetha mandu makorome very good and very nice. Wewe yende ya maende makwa we mweke anyukia mwere uyu wakwa. Yes, na tuthiete wega rugo ni thaa 8 cihandite na nuthu thabarira ni ya gucina ni ithaa ria keri Saturday no thaka na ngemu muno sana ya tariki 15 mweri-ini uyu wa kanana. Susan Kihato I see you gaithania muno muna wa kuria county-ini ya Kirinyaga. Joan Shikegwa Market Raj I see you mundu wa Kayore ndakuona na Jose onake mwena wa Kayore msalimike sana ariothe muragerera kawaru. I see you inyuothe ni ngatho sana. He mundu rajira umoja wa Antena Estate twi mitambo-ini atushine na Esther Karaja wa Kairo na mam nyina wa Mwagi Irogo Du na Noah Kiganda na Jabote Boda Sako Geturo Junction ne Pius wa Geturo kuma mwena wa Umoja Estate mwena wa tena Umoja wa Antena Estate ni gatho Ngirega nawe ngengia maithoria sirika makigega kia wendo wikateana niguo wakiririe wewe yende ya maende makwa wi mwire kianyukia mwire uyu wakwa bigo kuithareke unyumbure niguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamubaranja wonaga gwakwa wi uturete suka. Maruragia sumbi wenda toyo githimikia mundu mwe komaga twekia kahurunjira njangiri bote owaine itanaine igaragaragia ngoria ngai kiuria beruini arandekereria nyota neke na ndikere iguku itangamira kirerembe kikia wendo wikatiana niguo wakiririe wewe yende ya Yes, mudogo toshi ko gakere super girl ndirakuona kuria kwa Inoro fan page mwena wa live Johnny Gari wa Hema kuma mwena wa Kahawa West twi hamwe sana ni gatho na Johnny Gari wa Hema I have seen you. Mwadha Bob wa Makoboki I see you. Olivia Kefas unawenda kuona James Ibo gwaruga katambe kabisa. Olivia Kefas ruga we 237 hiyo ne dheka Helen mamake Ignatius sasa mugure mimi niko fiti na kuona sana reu hatiri ndo tagaja twaberu tu ngetie mundu gwitwo Baba Shiko ni undu wa heshima za Baba Shiko he mundu jitirie rwimbo rwa twari kariko riu uyu ndiramenya message iyo irenda gukinyira u no riu we ni egutwira we aigua ni akuigua wega na ni thaa 8 na dakika 33 ni gucina turacina na ni kwa Inoro na nijitagwo mugure wa Karuiru the super lady. Leta ay Ushina
Ningakweta ngaro-inĩ na ndĩmona ũrĩu na ngaũtanĩrio njĩra mũmũbio rĩu na cigaikaganda na nakoniganĩria andũ a kũnyaũra woiwoyo rakĩnjĩka ũrũgone kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtokĩgĩire na ngarĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Yarithamĩrie moya kositĩra njũria kaĩ wenda witũ nawe ũraithũkirwo nĩ thũ kaĩ mũndũ gũitĩrĩrĩte tarĩa thumu hĩndĩ ĩrĩa warĩ nayo ndario gĩtinatinia mũivoyo rakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtokĩgĩire na ngarĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Mustafa wa Garari ya dukaine salimika sana. Mwenji notiso dadora 55 kona koga idania mwana sana. Kana ndakorutire magega-inĩ makĩng'ang'i na wĩkĩrarwo magĩtire kagia gũturĩ-inĩ ũngĩmenya kũrĩ wendama na ndirenda gũtirika gwĩthĩna na gĩkeno woiwoiyo ranjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtokĩgĩire na ngarĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Nilibana nalipuno anyitile othyo kĩrĩro kĩngĩra harĩ no ndũngĩenda kũmenya ũkĩnyũria njoni waingũrĩra ngoro-inĩ kana harĩ ũngĩkarekererio kekũhatĩka woiwoyo rakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtokĩgĩire na ngarĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Turashina Best transporters 254 Jerry Blessing I see you kwa TikTok. Yakaendaliwanije mamilito nane wamopromisire manukadirika Kauritokiuma mosie tokataonie Madelira noende gũtũũra mwĩtaga mami Moivoyo rakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtokĩgĩire na ngarĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Tony Nyejero nakuona sana. Salimia watu wa Udhaya Nene. Star, how are you Star? Sitike nyereretu Nikamegekele thikindari ndĩmũrũrĩre Nderawiri tegoro menya kũrathia atĩa Tondũ ngoro-inĩ yakwa haurũkirio ro wetu Mũivoyo rakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtokĩgĩire na ngarĩko gũtirĩ ritũ gatũma mwenza keite maithori Watazimage bana wa TikTok. Mbaya mbaya. Su hapo kaya Smiley asante. Flow na kuona na kucheki na kutambua tena zaidi.
Mose Baba Shikona ndrenda mathie back to back rwimbo rwake rwitagwo twari kariko anasukumana na ingine yake hapa safi rwitagwo Emma Waithira. Ici nĩ kũringana na request cianyu. Hakuna by the way mahali wakarirwa na ingiriria. Ici nĩ request cianyu mashabiki. No muthe tugire turaikara uria turi murenda. Atondu tutirenda ma pressure. We want to relax and calm down. Muturire one muhiu na nginya wihurite a lot of problem. So John D rwimbo rwake rwega rwitagwo Emma Waithira. Uria gwititie ruru aruigwo ne kurumenya. I do not know the intention of the dedication. Yeah. Ekege goto mae mwakwa unjere ndokonye ndana tire na gitumi na wakiroki na oita ndani nderia wendo ari bata itigare ruasenjeirie no gitwika mbeca wanira kaitana thagwo kaiga ndukaniga ukioragia nikegethina gijiganagia nakio nirahitirio kininga itherũ rĩa wendo nirahitirio kininga itherũ rĩa wendo wakamano wakirere ndio unamuka mama karibu sana gushina ngenathe nikiagaga mutegi Emma Waithira niriketio gitirenge nigutegwo na mwere kwirĩrwo mĩgũnda ya macani mĩna rukĩrico ĩna buroti na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩyo gĩa thamaki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga Emma ĩna ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene Nogũkendoka kĩrĩraga kũrĩ nduma nyingĩ ngũireketie gũtura ũgĩcaria ngumo ũgĩra kahinda ka ũirĩtu ũyũ waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩ wendo ũraiyĩrwo oro wa kahinda kĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ kĩo gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ watangĩũria ta ndanire atĩa na ndarĩ na thĩna nĩndakũhete mwĩhoko nĩngakũhikia rĩu ikĩro cia thĩna na mateso tononio nĩ wendo na ndũrĩ waigua ngĩkwĩra ndĩ mũmboeku ndeyũmagĩrĩria ta ngamĩra werũ ũtarĩ maĩ nawe akanyoni ũrĩa ta kaniga nginya ũkorwo witũ menya irĩkano itirenda ũiye Emma wakwa menya irĩkano itirenda ũiye Emma wakwa I see you. Yes. Tondũ nĩndĩrona maĩ Emma we nĩwĩrire tereke ngũbatithie ũthiĩ tũthikaĩtie wendo ngĩnyia ngoro-inĩ yaku irio ndaige gwĩka na maru ĩtangĩturia tũthaithe ta kana ngwĩringĩrĩria warũraga nyũngo igĩrĩ noyahota gũcurĩra goko ndĩone rũriĩ nathi ũkerire ũgĩcoka wĩkunye moni nathi ũkerire ũgĩcoka wĩkunye moni Morgan Duarte, Kimbo Spam, wamesema mko tunde. Negado sana, Isaac Wasi. Ora-inĩ yakora rĩna gĩtĩ ekenengerio ngĩndĩratiĩtio hanini ngwĩkĩre ndebe kwerire twaraga mũndũ Emma wũirũke wa ĩmwe ĩrĩa ĩtaga nyoko thiĩ tugũtirwo
mbica ici wanage wega makinya mawendo igakuririkanagia wale makuga katete tutingĩoranwo tacemania weũngeithagie tutingĩoranwo tacemania weũngeithagie leta Siporo. Ini mashabiki wa TikTok mna maneno. Niko na maneno mingi. Wamsa. Kideka yetu gaka. Sikana kwa ni kai kubwa. Shama. Salimika sana. Sex masa. Uko hao. Eti mpaka matiule Wabevi Sayo Yani Iko kaita kadai Salimia Mwomiso Kijana ya Samata Ila wakini Yaya Yaya Sasa ucio ni mundu gwitwo John D riboroke ritagwo Emma Waithira na hena mundu ranjira atiriri akiwa kariru ungia guthakira pini namba. Sasa sijui tutafanya nini, ndui kana ithakagwo ithatu irumaniriire mundu gwitwo haro can we do 3 nie na mundu ndenda gukonfirm nake atiriri kana no tuthake ithatu cirumaniriire cia mundu gwitwo John D tondu riri ai wewe John D no ungetigithia. Wacha tusikie pini namba. Kwani ni nini? Thaa 8:47. Kadia feki ndarie iria mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya mobile iria mundu ahinguraga ndarie na pini kodi oitu na ngoro yake kando nindakwendire no kinyenda tukirikia pini namba ya ngoro yaku ni nguoya kwa ndarie uhingurage o riria nie ndenda Sino urumake tunataka kuja Wenda ni bura inge mirongorerio kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu batonge acio maguciarire na makinerera mwari ndarie uri utugi nginya ngaiganira wega tondu nindakwenire no kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguoya kwa ndarie uhingurage o riria nie ndenda Eliza Mora Drago Kuria wa Facebook ya live. Sio, cheka namba ya mama. Timan, pambana na hali yako. Reke tuyume aniona toke gotha kamari ndarie ndukana ithe kia karerungu ungigema tukoya reke tunanage keri ndarie kuri gikeno tucie ikwari tondu nindakwendire no kinyenda tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni nguoya kwa ndarie uhingurage o riria nie ndenda
ndarie ngerikendo kijarira maitu Nokio riria ndainuka mami ananagia ndadi wakeyo nete mwariguo acokaga withi Tando nĩndakwendire na kinyenda tukirikia Epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie mũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Watu wenye wako serious wachukue pini namba lakini sio jokers. Eti pini namba Nota maua mathaka thikũ ya mbere ya kerĩ kuoha ũngĩrĩkia kũmenya Ngai nĩ mũthuri waku wendete ndĩwamĩthia ĩrĩa ũrota thambara tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia Epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ngũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda nĩwaigua mwaki Ona tingoro neigua neigua ore Acio matũthekagia matiendete njata itũ ndarie rĩrĩa kwandwo bũrũri ĩrĩ China mararaga magĩthiĩ magĩcaria cindano yo ndarie ũgĩthecwo wanyono gataĩka tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia Epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ngũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Salimika sana Gaya na wagaitie komi na mũndũ gwĩtwo Kererepe Nokio tugetwe ya mwaceri tũmahe gĩtĩo ndarie igai nene thĩ no nĩtũkuona reke tũmarerage nĩ matũrerire haitũ ndarie magĩtuonia wendo atĩ nĩ rĩathani tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia Epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhea kwa ndarie ngũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Osa Shama Ay Salimika sana MC Kimani Njeraine Nakura mwana wa Kaibala Salimika zaidi Kari Nadego yako Nasema unasikiza kutoka Kimilili Bungoma County Ngema Shabiki Bungoma Wasalimika sana Nakoni ya wendo Na wekane yaku Gako hingora Nakufungua Nikarete danite Baba Dogo, Dandora, Kariobaki, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Yedikawa matagithia andũ arĩa mathuire no rĩu nĩ mokeria njano kĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ kĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ andũ arĩa mautugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matige muhota kinyenda ndari na gĩkũmi na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa Maina Tugros na Olendia Shuma
ikire duma esiana na shikana tia ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire kama kamwandeire mbia kayusho wakotare agatigana nacio mane ciakwa kara ndio wikio na wega njiguaga wike kara ndio wikio na wega njiguaga wike Andro was Inflex Communication Gidelia merene wakoyo medudu makiuga tarora limagia kanaga gatatu na daria thikomora seria toginya nienya nirire ndatwari indo nangikira toginya nienya nirire ndatwari indo nangikira kama kamwandeire mbia kayusho akwatare agatigana nacio mane ciakwa ndiroiga indo mane ciakwa kara ndio wikio na wega njiguaga wike kara ndio wikio na wega njiguaga wike Johnny wa Precious Gadgets Gitengera salimika sana Nidikawa matangindira andu aria mathuire no riu ni mwakiria jano ndiraigua mukinyetio au ni ngoina kabaciurire thi ndiraigua mukinyetio au ni ngoina kabaciurire thi andu aria maujugaga mukawa kwama kiuga ndikiombani ni mero matige mohota kinyenda ndari nange ikomi na kiuga ekumana nguri na riu newe kwini yakwa na kiuga ekumana nguri na riu newe kwini yakwa Reusas no moraigua nacio nĩ ciakwa nĩtwĩkire kwini yakwa na nyendete nduma yake mumenye nĩmenyaga na nyendete nduma yake mumenye nĩmenyaga very nice tagoka mwana wa Jane arauga joe tu wa muthaka kire mambo anajua tu oga kuna wamama hapa kwena atumia haha makorogo metomete muno sana ila kwendia mituba kwendia na kubanga wira wa mituba wasalimike sana kuma mwena wa kuria mwena wa Joska wakiongozwa na Anne Muiruri mwendia wa thogithi Lina mwendia wa nguo cia ciana Akaro mwendia wa swimming costumes na ahuri biashara othe a mwena wa Joska rwimbo wewe unataka simama dada ya Demethio tushapiga kama tatu za Demethio tutikwa toko tugishoka mwena wa Demethio asante sana Julie Kamau I see you geithania muno mwena ucio wa mwena wa kundu gugwitwo Joska na Kagudo Road unasema it's loud and clear ni gatho cia mwanya mwena wa TikTok ni gatho nyingi muno sana Samiro Gumwagi na kuona sana wago hapa Senga geithania muno kuria mwena wa hapa Sega Kevin muko na maneno nyinyi muko na maneno riu ndacothireria uguo shikiria kwihanda thaa kenda tubakishe idhaa rimwe tu peke yake tuko tukinikiriria tabarira ya kwandukana ni gatho Mary Waithira 828 urajira tuko pamoja sana mwena wa utawala ni gatho sana aliothe maranyandikira ni nyingi sana
riu ndiwe tugugika atia but ire tukuhotoka nacio twaciona tukahetoka nacio nigetha inyuothe mukiigwa mwe very appreciated. Anko wa Marasta Kariobangi North Tune Sanda salimia my mama akiwa na Rumoro Laikipia County ni akigeithike muno sana. Wahida +254 Eliud akamwe gaka gwicira ni Kamoko we shall see ithare rege Benson wa Bogo ni dona ruga mwena wa Moro tukigoja Rigiji nyinyi mko mnagoja Rigiji kuria mwena wa county ya Moro berenene kamuira mugietereire mundu gwitwo Rigiji kuria county ni ya Naikuru mwena wa Moro ri wacha sisi kwanza twabe tuthomerwo mohoro maithare riria tha kenda ni amunirikitie kuihada na mundu gwitwo Ng'ang'a of Joroge baba yake Wayne na muona kipande ile ingine akiwa very set atuthomere mohoro ma Inoro tha kenda ni tha kenda. Good evening. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro FM Inoro Miaraho da keda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo. Mwaki munene ni ututhukire tauni-ini ya Sagana kuria gicigo-ini kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga na gucogereria hathara ya makiria ma indo cia milioni 2. Ni mwaki ucindire nyumba 2 cia guikara hamwe na nyumba ingi cia kibiacara iria necio matanahota guthara kindu na atongoria hamwe na muingi mwena ucio ni makumithitie thirikari ya Kirinyaga makiuga ndina matumira ngari ya thima mwaki. Johnson Mureithi ni aratariria. Kimunene mano wakorwo gitumuka thiini wa tauni ino ya Sagana na gukorwo gicina nyumba 2 na irikoragwo na biathara mwena wa mbere. Sagana umuthenya wa mothe nyumba 2 ni cia kana mwaki. Nyumba ya Mr. Makune mwarimu na ya mutumia ungi murata witete Rusi Wangari no ni gukomboyo arakomborithĩtie agakomborithia athuri atandatu aria maraikaraga na mwena wa thutha na biashara 2 irari mwena wa mbere. Ivinda rĩrĩa andũ ana matire na ũikaro thutha wa gũkorwo indo ciao ciothe nĩ ciakorwo ikĩbĩa o tiga rĩu ngui iria megũtigĩtwo nacio mwĩrĩ gũkũ kũringana na mbũtũ ya borithi gũtirĩ mũndũ ona ũmwe akorwo akĩgurario. No ararĩ na biashara haha ya mbao koguo reke tuge andũ makiria ya anana ne indo ciothe cia nyumba ni cia hea cio building 2 ciothe ciathira na gutire kindu na kimwe tiga kiria mekirite ndagika ino mahota gucave mathi hathara ya makiria milioni 2 na tondu gutire kindu kiothe marari na kyo nyumba mahota gucave tiga nguo iria menyewe megukoretwo mekira no munyaka gutiuma na mundu thiine na gutire kuramenyaka hasa mwaki uyu wa kana niki tutiwe kana ni thitima tondu kinya nyumba ici ciuma hinge gutiuma na mundu no mwe nyumba uguna msio wa ndino ya karitiro ni muikari wa Sagana Jeremiah Makime andu amugite makorwo magithia thara ya makiria ciringi milioni 2 guku akiuga thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itina kurwo ikimateithia na ngari ya mwaki. Tutongoretio ni gavana wa Kirinyaga ndeke every sub county ikorwo na ngari ya guthima mwaki tondu riu kwina thina taru mwaki uyu giakana kuma na mwaki ungi gicogo na riu ni kio ngari yagire guka in time riu no korwo sub county yothe no ikorwo na mwaki githima moto gukorwo na ngari ya guthima mwaki no gukorwo gwikwega. Votri Noro FM kuma tauni ino ya Sagana gicigo-ini kia Ombunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Mureithi. Tuthie wa Sinigishu kuria anyitite migurani kaunti-ini yo marenda kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC kuingiriria ja githurano-ini ateti aria maratuhuka miario ya ucogeri moigite ikinya riu niriguteithia kurungiriria migendere ya ateti aria matuikite na makuheana gutheremia uteti wa nyamukano amwe na uguo ni moritie Kenya metikiria ateti a miahu ngurani gucera icigo-ini ciao cia bururi kana icigo ciothe cia bururi kwendia cioneki ciao hatari kumatungia uteti wa bara. Salome Murugi ni aratariria. Anyiti itemi aya marauga ati ikinya riu no riteithiririe kurigiriria ateti kuruta miario iria itagiriire na iria marauga no itwarire bururi uyu handu horu angikorwo makinyama na ihenya matigutacukio. Ningemwambia IBC wasiite police DCI waite nani ati tuungane tustaki watu ambaye naongea mbaya. Mambo ya IBC mtu akiongea mbaya apatiwe barua aende nyumbani, hakuna kusimama. That's the only thing. Bora Kenya
Wakenya wameona. Si mambo ya kupeleka huko ama kupiga baini ya 5 milioni na 4 tatoa. Hiyo watu tatoa huna hiyo baini hiyo. Ibutiliwe mbali. Kama umepewa kazi ya NCIC, wewe piga baini watu waende nyumbani. Pea barua. Sema wewe usimami 2027. Ukitaka kuru zikuje chini. ABC no ritokihoya muthuri ucio gwetwo Ethokon. Agerie uria angihota arute wira twamuhoya. Agerie muno nyitirire tondu thaici nyane turaigwa na siasa ni maja gwike mehwa na tungicoka gucigwa atongoria magikarie miario ri ni maraturirikania maundu maria tutarenda kurumadirikana atuo 7 rohindi iyo na mathiete na mbere kuria a Kenya kuhe mweke ateti othe gucera icigo-ini itiganite guku bururi-ini na gutwarithia na mbere kampeni ciao matakomanegenera makimaririkania ati onao magatua itua ria mwisho hindi ya githurano kinene. Hatutaki mambo ya uchuki, sisi tunataka tuunganishe wananchi wote, watu wa milima, watu wa western, watu wa northeastern, wote tuko katika. Sisi hatutaki mambo ya ukabila katika Kenya hii. Kila mtu ako na haki ya kuja kuuza sera zake. Hata kama wewe ni mtu unatoka chama ya DCP kuja Eldoret na kupokea. Yaani sisi watu wa Uasin Gishu tunasema tu tunataka amani na tunatumisha amani katika kaunti ya Uasin Gishu. Kila mtu asunguke ponde la uva akiomba kura zake. Siku ya kura ikifika kila mtu anajua penye anaweka kura yake. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Itha kendera itukio ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani icioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ikoretwo rĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Muragakirwo ndarega yaketwo tutige guthiururuka gietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Tafarira ya pepea urehagirwo ni bengi ya Equity ni thondeketwo guthomithia kuhe mwihoko ona gututeithiriria ithuothe gukinyaniria meririria maitu. Tafarira-ini ino ni ukuigwa ng'ano njega na cia mwanya iria irateithĩrĩria Akenya gucenjia miturire yao ona ya andu aria mamarigicĩirie o tugithiaga na mbere na guthoma kuma kuri o. Thikĩrĩria Pepea Radio Show mitambo-ini ya Inoro FM ukireherwo ni Equity Bank. Nĩ Jumamothi ino kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩo mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Waifurahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Jitagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na niĩ thaa ici turonana
ninyonetio kioneki gĩa kũrĩa ndona njĩtagwo Teacher Beatrice githĩngai wako koragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo na ningĩ njĩtagwo John Praise Waweru thĩinĩ wa Inoro FM tukĩmũgoca tukĩmũkumia ona tukĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgocira gũcokerera mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana zaidi shabiki wa Inoro FM. Mapenzi yamefanya nini?
Mmesalimika sana. Nasikia mmeshikwa draw Nenas Geda All Stars. Salimiana Kabati United. Kabati Youth. Very nice. Oyo tumutaga Lady Waja rwimbo rwake rwetagwo ni ngwendete rwitukinyithiria wega 1:15 kana thaa 9 ya miaraho ni hwaini riu kana ni miaraho tukite dakika 16 unatutegea ukiwa kipande gani uko kona gani ya nchi hii nigetha tukione ure maundu magiikarite kuria gwa 22989 wacha niangalie nyinyi sana ndiona he mundu rauga kidogo ni muriganirwo ni andu a 22989 no reure what do we do asante ningwendete aye my dear atinaambiwa atumia yakure mwena wa Joska maradio na bena guthikiriria tabarira ya gucina ani muirore mwendia wa thogithi Alina mwendia wa nguo cia ciana Karo mwendia wa swimming costumes na huri biashara othe a Joska na kule mwena wa Good Road musalimike sana mukwenda gasima madada rwande medio lakini muda ushapita my dear ningwendete aye my dear ni hapo kesho ni nyinyi ama ni Manchester City Community Shield mchezo na mapenzi wendo bure zaidi ningwendete aye my dear ningwendete aye my dear very nice ruo tumwetaga Lady Waja ndenda kumanyithania na mwari wa nyina mundu gwitwo Queen Jane nake na rwimbo rwake rwa nduraga gwetereire I don't know ni kama wasichana mapenzi inatutesanga sana nitatuthinikaga muno ai nituthinikaga wacuthirie Joyce wa mama nake ni kwika atiaga niki mapenzi iko inaumiza sana wakina dada kwani I don't know tulifanyiwa nini mapenzi tuliwakosea wapi tuliwakosea wapi stadhathi ni noma sijui tulikosea wapi no kuhenio hata ujui tumenyaga ninaku na ni Saturday mamutie simuambia nange ukweli runo utidie muiretu umwirete oke town muta au mere town ni buroti ucoke umutidie nduroneka thimu ĩ muteja na in the name of love nduraga ngwetereire Queen Jane City.
ingotane igawe lego komisi kakuremberia na gekeno wendo wachoka ni wendo Ngai. Shokana ria muthia kuinikiria tabarira ya gucina Esta karaja waga kwirendera kuona sana na mundu gwitwo Agi Samuel Niko tundi kuma mwena wa Kagudoro very nice etagwo Queen Jane Nduraga gwetereire rwimbo ru rwega na rwatukinyiria saa kenda hetukite ndeka 23 tabarira ni gucina mucini wa Tugino Tana Inoro FM haria hothe uragituthikiriria ukire jitagwo mugure wa Kariro the Super Lady tutwaranite oro wega vizuri ni mwandikite muno na ni ngatho Kariuki Musobi wa kuma kure mwena Kariuki Musobi wa Gathambi kuma mwena wa county ya Kirinyaga my sister mugure twe hamwe sana urajira gugeithirie patron mureithi wa Kang'ara wa mashabiki ucio patron wa mashabiki asalimike sana mundu gwitwo Matharau kuria mwena wa Gakira county ni ya Muranga salimiana na usalimike zaidi shabiki woma wa Zavarira kana ceceni ya Inoro wakamanu wa Kirere I have seen you ndakuona urego negotiation express tutaburage baru kwa Berere muthoni wa Jimna Makirega Kiade ni wa Kamano very nice Panwero Karatina tatu kama mbaya ni mwaki salimiana sana diragwa famko urajira sagana geithia patron James Mureithi wa Kang'ara yes na maina wa maguru kule mwena wa Mwiki tuko vizuri mundu gwitwo Jaba wa Makutano ni gucina bila shaka honorable wanyo ike wa Nago ni ndageithika muno sana urajita yo young sister ni gatho my senior mundu rauga Mwanza kwa mundu gwitwo Stanley wa Shira wa Murata Bushari kuria mwena wa Shamata geithania muno Shamata na wanyonera kada cia Shamata All Stars mabishte wangu sana wasalimie sana nigetha maundu magikorwo mega sana Jathiman kuma mwena wa Flyover present sana geithiria Jose Mechanic my wife Teresia wa Boy Jose Computer Kimotho Lefty na mundu gwitwo Rachel Jenga the magaithike sana mundu gwitwo Michael wa Kibirigwi onawe ndirakuona we mutambo-ini muno sana ithaa riri renda turikirerie na riri na the Bell Jethis twambiririe na mundu gwitwo Tijaba ni nguthaka ruru rwa Tijaba riu rungi cohi ni guka kuruthaka tondu it is the beginning
stanza ya mbere he undu iroka etagwo Joy wa Macharia murarikari utagwo ati njamba na niguo ma itikoragwo cire njamba Joy Macharia. Reggae time. Joy wa Macharia. Murago takerenda matu Rodio miroro ranjareria na rune roku Irena heo githio rangia moki konge Rameka na emero mona bonire duda Chungi atena nieti njambanda kona na maino Kanyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa medambia no irenunga Rashina Ash Toira ndesira giandona gatare irono Tingi amenyire tigandonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga takairia rori Chugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa medambia no irenunga Shiragio kondiga nyumeta higa Ranjino nongero temidie higa ine Kaiwangesa ya nege ya kulia kana konyo Honoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa medambia no irenunga Irere anda toirengo etago ende Keko erikagereria mwana kendo kandige Tarata kwa mona gakae wangorokie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa medambia no irenunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wa medambia no irenunga Very nice. Etagwo Joy Macharia rwimbo rwake Tijaba atukinyiria wega cihandite thaa 9:30 ni kuga riu twatigire ndeka 30 peke yake kuinekiriria tabarira ya gucina
Jumamothi njega tariki 15 mweri uyu wa kanana. So far so good. Sara Mwangi ni ndakuona kule mwena wa Facebook. JM Gicuki wa Maina urajira onawe we mutambo-ini na ni ngatho muno cia mwanya Kenya ngi itathomete. Ndumiriri ciake Samuel Kamau ni gucina turacina muhu wow electricity. Unasema ni electricity. DJ Kipawa, how are you? Wale abudi locked from county ya Kirinyaga Nyadudo Optimistia urauga twi mutambo-ini. Asante Saimo Wazima. Salimiana sana Saidi Azima man. Major Jimmy Uroga we county 019 agaithania muno county 019. Franco Maish tuned from mwena wa Muranga Kagodo gaithania muno Kagodo. Na mundu gwitwo Steven Muthoi from Kahuroko Gobiti ward kuko ni county ya Laikipia agaithania muno mwena wa county ya Laikipia. Kariuki gacocco tunasonga kusonga. Uragothakirwo marua rwa wa Jaro. We shall see what will happen. Daniel Fudi wa Dakaine onawe ni ndakuona Nairogo Jason salimika sana. Mundu gwitwo kuhora wa Mwea atawe na kuona mwena wa Jafine gaithania muno sana. Hana wa werura jira twi hamwe muno. Bonfire Karish I see you. Lewis Mashaja hello mugure ni de sawa. Paul Junior nawe ni ndakuona unaniambia ni Gotea my mom akiwa huko Dioni wa Maish ni mureithi ako tuned. Hatirodo tagaja Frank Waroe atawe na kuona huko kwa haraka tunakupata round and clear. Ni ngatho cia mwanya. Samuel Duta mimi niko fiti. When waitowe uhana wikarete atia. Thoito wa Wanguyu na ndakuona. Robert Gata I see you. Elijah Motitore onawe ni ndakuona muno sana. Na Jose Muas na Saimo wa Thitima mwena wa Thika. Kamande wa Saba athakira rumwe rwa Jimmy wa Yune rwetagwo urauga rwetagwo Mario Turi guku Saba twi mitambo-ini. Ni ngatho muno sana. Tuendelee namna hiyo. Riu citigetire gacigana thaa 9 ina ndagika 33 nigukiuga tukirie kuinikiriria gucina tondu ndambia kuona kande gwitwo Generali Choi wa Ithafethi ashaingia ndani akoeria atugicokereria atuthie na mbere na kuria rwimbo sababu hatutaki pressure. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. O muthenya wa Jumatatu nginya Juma. Inoro FM. Thaikumia hoi-ini yakinya. Mutimui ena kiremba. Muramu mwenyithia riu na rasta. Akihikia Daina mwana wa Kenan. So ni mabia gucoka riu kwa mamawe. Bas, jeshi ya kirera na mwago ekaingira mitambo-ini. Jona wawe rimuna Karubo Mukurino mabiriria dereti cia hwaini. Tiro no raihuri ni utitaga the BMI. He muthuri wena ndaru njeru ana mutha na heno ngi nake ndaruri cihakitwo hina yana moti na gutire ndi mwana agakuruka makiria ma magego meri ndungi cieherera umuthi kuri kwa ngwataniro ri ndori eguciara itari atongoragia gikundi kia rui enanjiri cia mendenga ngona ke ni mutondoru no ndaugire na ngoro kinyitanagire na Inoro hwaini tugicua mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maito tiga gwitigera wa monai hau tukinyete twererete na thina
Umatadutokania ya kuria na ikumbi Noguo giana muigua ciamenyire kumatha Kuria na kunyambata irio ni ngogoyo ya igwai Ireragira roko ineneka ya kuigana Igenda kuririkana thina twarerirwo naguo Matuigite na ndogo tari kuria ngujigu Akarani Wairi mothire no tuko tamune koi Mwego na rigito cia rigicanire othoni Akĩrothie na mbura yure ĩmũrinde makinyai Pare amugayo kabine mũnu mũtu Gĩathĩ anjenga maitũ athire teikio na kĩanoi Tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ Tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoi Baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Koronu gagarore Kenya-ini Baba kundete igere agambaga tanduthi Maĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũra Mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru Inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama Baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago Cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ Tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Aiya Watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'ethoi Kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca Kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia Athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari Makĩhakana njera baba witũ ahũrwo Atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua Rĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi Ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩoirwo Kwithire no Ngai ũrĩ bata nake Nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra Rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko Ingĩ nĩ ngurũka njũru njũke mwaria njarie Ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe Mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo Tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako Tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ Thũikagio tiwego waga nĩ twathire Okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ Tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra Marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra Ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra Gũtiga mwao wakoraga igima nĩ twagĩire indo Maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Wakarani Ida wa Wazira Rosana Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe
gutuma mundu ngi tumorothome weyonere nyumba no munderirwo yendaga muthingi mwega ndagitarewa murimo wakwa niwe ndoko igende ngeneya kana ne gukwenjoi ekohutio utetio aria utagio gitumiwe muthaka wena indo ciothe nyendaga ndagitarewa murimo wakwa niwe ni ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe aiya ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe Wando Mama Newe Noni ejoe ma Nendareta matuko ngagara sunya na mieri ngegaria gweka ithabu ria gotara anja ya ithabu riakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo kwaria na mane wendo reke ngwinera ndari ihoa riakwa ria ngoro mugambo ndoiragwo reke ngwire aria rokireire heragwo ni hariku murimo wa wendo ndawa yaguo ni wendo ni ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe aiya ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe nyuguto wito mwirage uguo ma wendo hingore ngoro nyone merireria maku mwendi gatungu nekwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-ine murimo wa wendo ndawa yaguo ni wendo wendo wimenyerere ndukanarerwo njuko aya morona kekanitha maitheragia ciene ciakwa imaremete wathaka nangi ni urikuithio bunda ni ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe aiya ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe Aresika madora jira kirora toya mwe sana asante na mundu gwito estakara jira jira rwa Sicilia rwa wakahabu tutaangalia mama aya ndo matwaragwo thibitari ni wendo hari moigaga kabago kuwa yene ndarega kugwa magari-inĩ tondu ndawa ya wendo tutĩkĩtie nĩ wendo arĩa andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ wendo harĩ moigaga kabago kuwa niĩ nĩ ndarega kugwa magerio-inĩ tondu ndawa ya wendo tutĩkĩtie nĩ wendo ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ni nayo cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ni nayo cia ngoro ĩno nĩwe Daniel Mugo wangui igua na megwe wa ndego na Maina Musafi wa kuria mwena wa Elementaita Naguti Francis Mureithi kuguka wa digital wake amatwira massive kirenyaga tunde Wakarao kirai mundu wa moyo ndumuka mwaura Meri Gatondo no tuko pamoja asante mamake Jaden alo Jero wa mushomi ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ni nayo
siangorwe no niwe ayaya ndawa yangorwe no yakwa nina idio siangorwe no niwe sanga wa Fred Commandos ongedhirio wahome pogoro ena dagitari maina kinagu nando asalimike zaidi. Very nice. Rwimbo rwa mundu gwitwo Shifter wa Maria rwitagwo ndawa ya wendo rwatukinyiria wega saa 9:47 ni kuga riu twatige ndagika 13 kana 19 13 haro 13 ciahande thaa 10 cia hwaini na nigetha maundu mothe maikorwo me very good. Ndenda kurora maria mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge aratuhariririe wona ciahanda thaa 10 no kure mwena wa TikTok muna washa kuwasha Jesse halo rajira gote mama tete wa kia Mwathi asalimike sana. Dolcas Shege 805 na kuona unasema uko ndani. Sherry 254 iende sana zaidi. Henry Gashoki Inoro ritore hatiri odutangaja nirigutura na riture muno. Kamasi Warrior nichezee wendo wa Jerry by Jose Warrior wi mathaa na muri tuoneka ni megwitikiria. Dolcas urajira mwana wa Thika Makongeni guku ni kuria Kiambu County. Asante sana. Dallas unasema iko vizuri. Paul Nyokabi Taki unasema tuko live ni gatho. Wago hapa Pasega ndio raturekia uko pamoja na sisi. Githeniria muno mwena wa kuria Pasega uko ni kuria county-ini ya Nyandarua. Tobe tumenye maria mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge aratuhaririria abona cia kihanda saa 10 ya alasiri. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Right, cia datha 10 yatiga dakika 12 riu mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge ne ukwira atiriri Professor Kidiki akuga kirima gitire hindi gikuhurwo ndari maita meri ise na kagashagwa kwira President William Ruto ahejio ni make na atigane na President wa kana Uhuru Kenyatta na mwaki munene kuovaniria town ya Zagana Dia county-ini ya Kirinyaga. Macio na magi maige nimo mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge arahaririria na wona cia gutha wega 10 atakuja hapa kutujulisha hali ilivyo. Macio na magi maige ni mutu gutamburukiria ithari handa. Very nice. Riu tutigithiete wega. By the way, tuthiete wega biu, tuthiete wega biu. Na ngamuona miena igitiganite. Mashabiki maitu mara mauma kuria live mwena wa TikTok, asante sana. Makiria kuma mwena wa diaspora. Ni gatho muno muendelee kushikilia mucie wa utugi na utana Ngai njega hindi ciothe na murimagie gukumia. By the way, ciana citu murimie gukumia na muonage mawega hindi ciothe nigetha ona aria mwagitigire na guku magakiiguaga ona magakiigua wega. Ni gatho muno sana. Reke ndore ni ciao itathomete nigetha ndukae kuhura muno. By the way, tondu tukugitwo muthu tuthake muno tuine muno tukorwo tukireduce uhoro wa gukiaria muno. Riu turore ni ruriku turarikia naruo tabarira ya kindu gitagwo atia, kindu gitagwo gucina wiki Kristo ni ndirakuona. Paul Njung'ura njira mamu wanyu akenete muno. Urauga ni akena muno ni ageithike muno na ni gatho hindi ciothe mundu gwitwo Paul Njung'ura. Kagenyi mari geithaniria muno kuria mwena wa Charagita county-ini ya Nyandarua na wa muge personally ni akirire muno ndiwe amenyamaza sana. Muge personally ni akirire muno ndiwe niki kirathi na mbere lakini na ga hope akire sawa sawa. Tuinukirie na ruru rwa mundu gwitwo nyina wa mami rwa Sami Kinuthia rutuhandire wega igikinya thaa 10 cia hwaini. Good evening.
maithiga angĩkorwo nĩ ũgĩtonyina wa mamirĩngĩ ũtumia waku tirete torĩa wa basiti ũthamaki waku gathira torĩa wa Heronde nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makomatika mwana mami oyo nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri ikomba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ wanire ndathiĩ California mũnyeki wakwa ũraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ Satanani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ Satanani marĩ na kora Othie kia mbogo kĩmaitũ wa ithimo mũnjiari na ngĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ ngĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere korwo nĩ ndoĩ ngĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere Rĩkia kũiyũa mũnyeki wakwa endaga ũiro kana maĩ hĩndĩ nĩ kũrĩ ũiro ya ngari ya ndithũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya metũrũ no kũnoko na mũicia kinya aiyaga nĩ gũthiaga kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre ona mũicia kinya aiyaga nĩ gũthiaga kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre na bao de agosua kolete nyama ya mũriru yatheke ngoma kĩrathimagwo na maitharia thekagariria ekona kĩgunya thakame kĩro kĩiyũa gĩthakagio na mbĩrĩra tariri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiamu kĩro kĩiyũa gĩthakagio na mbĩrĩra tariri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiamu Kĩoranire kwĩ ũthiambo ũrarekereria mũthithũrio nĩ memenye na ũĩ mũrĩo ona ndoninaga ng'aragu na mwetereri mũtwarĩaga ya mũgwatio mũthiĩ na rũĩ engwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ronire wendie nyarungunga mũthiĩ na rũĩ engwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ronire wendie nyarungunga Ndorũrerire maitũ ndũrĩ ndigithio tae maĩ nora mũruma ũramwĩra kĩrathi gĩaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ acangĩta maitũ kero nĩ rĩmbo riri wa mwĩrĩ-inĩ wa ngombo mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ acangĩta maitũ kero nĩ rĩmbo riri wa mwĩrĩ-inĩ wa ngombo mami akũiganania na ciana iria ciarumbire ricia cigĩkua ciana bote kũruma maitũ ĩno kĩrumithĩ na igũrũ no nĩ ndakũrathimĩra ũthambo mũkweni no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte
maito wairi mondo thie nake thigane wanyu na uthiambu no indi mwana uyo ndwenda maito wairi mondo thie nake ira uthiambu ekire kio Abia Odhiambo atie kazi bidii. Atie bidii apate wake pia. Akatia na Wairimu. Hawa na Wairimu. Aliye joki dage pia mahali. Waiwa. Atiriri. Haru. Riboru, how are you? Good. Riboru ure. Roare na isifao igere. Roa bere part 1 and hari na rugere roa part 2. Yes. Part 1 ure. Nia he hado akoragwo akidirect mutumia uria eguthie kwao Kiambogo. Itono akigwa ni athiete California. Riu ni akokira mutumia uria ekuma Nyairobi aikoroke kuria athie gicagi. Tondu no nyina tu angihokera mutumia. Wanyita ndangihoka buroti cia Nairobi. So he hado eraga mutumia atiriri athie stage ya haria Naikuru athie orie muthuri witagwo Kameruni. Kameruni ri amuteithie kuona ngari cia gicagi cia guthie kuria kwao Kiambogo. Kameruni ri Kiambogo nino iria Kiambogo ya Naikuru aria ugithie mzee wa nyama ino ni kirima Bogo Kiambogo. So Kameruni ri yes nona he muthuri tuhuragira ha Manyanga wa tangi tano Kamerun Manyanga ri na nioi Kameruni Kameruni ari muthuri wari homoraihu muiru ni ngari ikiraga andu ari no ari mabosses yacio hagu muthuri ginya ndoi he was oguo no description yake no thia ati ona ungikimurigwo ndungirigwo ni uira wake tondu hana ni munyita hana nango kinuthia rothie na mbere na kuhuruka sacha composer ari muthuri wa inaga rwimbo nawe ukaigua wega niguo godrew ri tondu muthe ni ukuyurire kwa ndukari riu tio ndagiuka ri riu we uka ani ukunjikarangia ndiraigua ta ngirithi ri ngirithi ya mumero ngirithi ya mumero ri na ni no twathungutha guku ndiraigua riu kiasi ri yes riu no ingiona handu ingicokia mayo mau ri na arua ri no joke no wicirie uke no riu in the meantime to wakinjira nginya madam Njeri ni akihingire kiria ri gutiri handu tungiri charge hatiri horo tiri ndonge otherwise good to see you asante sana ndakena nigukuona thank you niwe twiriganite oro weekend niguo riu wendo agiuka sasa mimi nimekuja umekuja na ikombe ni ihuru mna ri kindu urakiuria ati atiriri ni ngumeraga haria ha star 779 haciri maikaraga makirikaga ho tondu matingikiaga kindu tondu riu we ni wagiuka na nitukaga na indo twibangite uhoro riu wi hau ona ni moi wega tutiri tuoka tutari kanyamo niguo so indo twina cio njega then tukiri na maundu maingi rucio kwina mubira wa community shield tugukorwo tugikingetia na maundu mangi matiganite michezoni na ni ugutoro no turorere ginya kuria Murogoro Tanzania East Africa School Games uria timu cia bururi ciregarika kabisa na ni riu nyambe ngucire thinjikirie kiasi ngikiroraga mundu ucio good no mugeithie kabisa nitamsalimia ni thaa 10 muthikiriria ni ngatho ari kuintanira hamwe nani kumarecia ndire thaa 7 nginya riu cie handagwo 10 mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge tutamburukirie maithaa riri asante sana riu turaingira kwanduka mara moja jitagwo mugure wa Karuiro asante sana inoro rirotura inoro mogene montare
ino ni seseni ya utuginotana. Inoro ene inoro, musie wothe ore inoro, ndutugagia tuhiu. Isiti muthini uria kuri nutoi. Inoro ene inoro, musie wothe ore inoro, ndutugagia tuhiu. Inoro hwaine. Profesa Kindiki kuga kirima gitire hinde gikuhoro ndari maita meri Gachagua kwira President William Ruto ahejio ni make na atigane na President wa kana Uhuru wa Kenyatta na mwaki munene kwa bũrũri taoni ya Sagana Kuria Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Netoko ino kia Kasongo na Susan wake eka mukunyanari wa rorere. Susan wake eka kuria Karau mena gikaria neo matumiria nake makioraga andu eri. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. Kaburi ĩrĩa ĩ hakuhĩ Kipchoge ni kaburi ya tene muno. Na in fact kaburi yo ndiagirire kuhutio tondu yo ni history ya guku. Tuachane na siasa. Huu muda huu wa miaka mmoja ambao kwamba ulioko tuhudumikieni hawa watu. Kwa sababu tukianza kuingiza siasa katika sekta tofauti kutakuwa na shida. Ngandamia iragorwa Johnson igicugunde andu gatu kamarate ngandamia aya wathi kwa mucere unde na ugararete nanja koguo aguku gutekura. Thaa 10 cia hwainĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mamane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ orĩtie mũingĩ wa Kuria Naikuru ũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na gwĩthema ũteti wa ũkabira mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria taũni-inĩ ya Moro, Gachagua oigĩte Naikuru ĩkoragwo ĩrĩ ũthiũ wa bũrũri ũrĩa ũkoragwo na ndũrĩrĩ ciothe na ũguo harĩ bata mũingĩ wa kaunti ĩyo ũrĩmĩre thayũ. Nakuru ni uso wa Kenya. Tuko na majamii wengi. Naomba watu wangu tukae kwa amani na kila jamii. Tukae na Wakalenjin tupendane. Tukae na kila mtu kwa amani kwa sababu sisi zote ni wa Kenya. Tumekubaliana? Harambee! Andũ a Njoro mũrĩokuo nyũmba. Niĩ nĩ njũĩ ngwĩraga Seneta Metho Gĩtunga ndamwĩra atĩrĩrĩ. Okorwo nĩ kũrĩ andũ a rũrĩrĩ, andũ a nyũmba itũ nĩ andũ a Njoro. Na ndamwĩra Metho tondũ nĩ ndĩrakũrera ũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda ũkĩmenyerera andũ a rũrĩrĩ. Na andũ a rũrĩrĩ biũ nĩ andũ a Njoro. Arĩa matangĩendia nyũmba itũ. Harambee! Ndauga harambee muge tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Ihinda-inĩ rĩu nĩ amomorete gavana wa kaunti ĩyo Susan wa Karura Kĩhĩka akiuga nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, akiuga mũingĩ wa Naikuru ndũkanamũthure mwaka ũkĩte. Hamwe na ũguo no akomithĩtie minista wa iganda na wonjoria Lee Maiyani Kĩnyanjui nĩ kũrutithania wĩra na President William Ruto. Oigĩte Kĩnyanjui akoretwo akĩrorera mũingĩ wa kĩrĩmo kinyarirwo nĩ President atarĩ gũikia mũgambo wa gũtetera mũingĩ wa bũrũri. Gachagua acerete Kuria Naikuru ũmũthĩ arĩ nduka yake kuria arendia kĩama gĩake kĩa DCP. Netoko ino kia Kasongo na Susan wake eka mukunyanari wa rorere. Susan wake eka kuria Karau mena gĩkaria neo matumiria nake makioraga andu eri. Ndamoria andu a Njoro Susan Kĩhĩka ndakanone kuro na ĩmwe ya nyũmba itũ. Nĩ mũkunyanari wa rorere, nĩ mũkunyanari wa rorere. Harambee! Harambee! Arabu kwa mũndũ gwetagwo Lee Kĩnyanjui nĩ mũndũ wa Kasongo mararĩa nake maratuhinyĩrĩria hamwe agĩciria nĩ mũũgĩ mũno ena warato wa Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President Profesa Kithure Kindiki nĩ orĩtie minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku kwarũra ndarama cia injiri yake ya kũhũra kĩrĩma ndarĩ maita merĩ. Oigĩte kĩrĩma gĩgũthiĩ na mbere gũcira na mũgambo ũmwe hatarĩ kwamũranio nĩ ateti kana atongoria a ikĩro ngũrani. Orĩtie athuri a kanjũ ngũrani cia kĩrĩma-inĩ gũcokanĩrĩria mũingĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na mimi nataka kuomba wenzangu ambao wako kwa siasa, ndugu yangu mdogo Ruku na hii grupu ingine yetu sisi jeshi yetu, na wasi kwa heshima tusilaumu wenzetu kutoka Mlima Kenya Magharibi. Hakuna kura imepigwa wakakataa kutupigia.
ngojeni, naomba tutulize boli wanasiasa kidogo tu, tupatie hao wazee nafasi waongee na wazee wenzao kutoka sehemu nyingine ya Mlima Kenya. Mimi nina imani ya kwamba hawa wazee wataunganisha jamii ya Mlima Kenya na sisi zote. Vile sehemu hii ya Mount Kenya East imepokea viongozi kutoka Mount Kenya West, safari hii hata Mount Kenya West itapokea uongozi kutoka Mount Kenya East. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ũrĩtie mũnini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua atige kwĩhũra gĩthũri na kũmwagĩra gĩtĩo. Kindiki aroiga mwaka ũkĩte nĩ magaconorithia Gachagua na njĩra ya kũmũtoria harĩ gĩthurano kĩnene. Kwaragia hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe athuri a ndundu cia Meru na Mbere kũrĩa mwena wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu. Ile tu nauliza ndugu yangu Rigathi, unajua mimi watu wengi hawanielewi. Nasemanga watu wengi waliniona usiku, hawajaniona mchana. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. And I want to tell you this, Mr. Rigathi. It is not upon you to tell me how I will call you. It is not your business. It is my business. Wewe sio utaamua vile nitakuita. Na sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakupenda. Sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakuogopa. Nakuita ndugu yangu kwa sababu wazee wa jamii zetu za Gikuyu, Meru na Embu na Mbere waliniambia ya kwamba jamii yetu ni moja. Kwa hivyo wewe ni ndugu yangu by blood, not by choice. Yes. Tukitigana na icio cia mũndũ na mũrũ wa nyina nĩ atĩ arĩmi a kahũa a mĩaka mĩingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩirie ũrĩa ũrĩmi ũcio warĩ na umithio mĩaka-inĩ ya 80 mbere ya ũcokete kũhagũka. Maugĩte marĩ na mwĩhoko ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩcoka harĩa warĩ na mũrimũ wa kahũa acokia ũrugarĩ wa kĩmbeca ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ kĩa Wandũma na gĩthĩi gĩkĩ nĩ gĩikarĩte tu mĩaka mĩingĩ tondũ kuma 70s no twakoretwo tukigeria kuhanda kahũa. Ona rĩngĩ gũkĩgĩa andũ matwamũkaga hĩndĩ ĩyo twahandaga kahũa tondũ kwarĩ andũ metagwo kandu. No tweyũmĩrĩirie na tukĩhanda kahũa kau. Nĩ amwe ya arĩmi a kahũa mĩaka mĩingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtarĩria ũrĩa karĩ na umithio mĩaka ya 80 mbere ya ũrĩmi ũyũ kũbobanĩte. Warĩ na umithio mũnene mũno, warĩ maita mana na ciana ona nĩ nguo ciathomire nginya rĩu ona korwo arĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũguo andũ mahotire gũthoma. Nyũmba iria ciarĩ cia nyeki ciothe igĩthira, tũgĩaka nyũmba cia mahiga na cia mabati na ngĩti gĩkĩrwo. Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Nĩ tũrarĩhwo mbeca njega. Amwe ya arĩa twaranĩirie nao kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Wandũma wa ndini ya Gĩtugĩ Mathioya maugĩte mĩaka ĩyo nĩguo mũrĩmi wa kahũa arĩ na mbeca nyingĩ iria mahũthagĩra nginya gũthomithia ciana ciao. Kahũa nĩko ababa itũ matũthomithirie nako na makĩhota gwĩka maũndũ maingĩ. Aingĩ magĩthiĩ taũni makĩigithia na kũu na rĩu nĩ marĩagĩra wĩra ũcio maruti. Maugĩte ũndũ ũmwe wa baciri ũndũ ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩri mũru thĩinĩ wa ithĩi hamwe na thothaitĩ, makiuga arĩa mehokeirwo ũrũgamĩrĩri ũcio mahuririe kanya na gwĩtongia o ene. Rĩgũkĩire rĩrĩ ithuĩ kwĩyenda atongoria tondũ rĩrĩ we ũrĩ mbere ũngĩrega kũndongoria wega niĩ ndingĩthiĩ na mbere na ũngĩndongoria wega na niĩ nĩngũtongoria ũrĩ thutha wakwa. Koguo no tugire ũtongoria nĩguo wareheire thĩna. No si atĩ andũ kunĩka maunĩkire magũrũ kana makiunĩka moko ũrĩmi nĩ mahotaga kũrĩma. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ nĩguo arĩmi a kahũa mathiĩ na mbere gwĩkĩra mbeca mũhuko na oho kwĩrahĩra ũrĩmi ũyũ. Ha marĩtwa nĩ Bernard Mwangi wa Macharia. Tondũ kahũa gaka gakĩhandwo rĩ ndarĩ Coffee Advisory Staff na nĩ ndambĩrĩirie natharĩ gũkũ kwarĩ 50 something hĩndĩ ya Bruce Mackenzie hĩndĩ ya mũthũngũ wa mũbebero. Obici ya mũndũ wa Risabu gũkũ obici yake ĩrĩa nene nĩ mũgũnda na mũgũnda nĩguo wa kahũa. Koguo kahũa nĩ gakwenda kũrora njĩra nene mũno tukiuga ĩyo nĩ obici. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Tuthie kuria Laikipia kuria arumiriri a ndini ya Ithiramu taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magunĩkĩte thutha wa igoti kũmetĩkĩria gwaka mũthigiti mwerũ kũgũra ngari ya gũkua mĩĩrĩ hamwe na kũiriga kaburi kao nĩ thutha wa cira marahandĩte kana wahandĩtwo nĩ mwahũ ũmwe wao wa kũgiria tabarĩra icio gũthiĩ na mbere gũtuithanio mũthenya wa ira. Eric Githui wa Wairimu nĩ aratarĩria. Aithĩramu aya arĩa mahoyagĩra mũthigiti-inĩ wa Nanyuki no gũkũngũiya nĩ kũhotana cira thutha wa mwaka mũgima. Kuna mandugu zetu walikuwa wamepeleka kesi kotini ya kusimamisha msikiti na hiyo kesi imeweza kutupiliwa mbali. Msikiti utajengwa. Ile kitu tungewaomba ni hao warudi upande wetu tuenze kuendeleza nyumba ya Mwenyezi Mungu. Leo tuko na furaha, ni siku ya furaha kwa sababu ya kesi ambayo iliyopelekwa kwa kusimamisha msikiti isijengwe, ile fundraising ambayo tulifanya mwezi wa 9 mwaka jana. Ni zaidi ya mwezi wa 8 kutokea kesi imeanza. Alhamdulillah leo kesi imeisha na kesi imetupiliwa mbali. Leo ni furaha kwetu, ni furaha, kesi imeisha na tungependa hii furaha ni ya Waislamu wote, si yetu peke yake. Waislamu umma wa Nanyuki wote leo wanafaa kufurahia hii na wakuwe na sisi. Furaha ni yetu, hata hatuna mingi ya kusema ama words mingi ya kuambia watu, ni furaha. Maugite mihango yao ya kwamire thutha wao gwika mucango mwaka muthiru oriri mbeca cigana na mathuguda kwambia gwaka magithitangwo ni mwahũ ũmwe. Ni ngumu sana ukiona mtu ambaye anapinga ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Haijaisikika. Nadhani hii ndio ya kwanza imesikika Nanyuki. Mtu ambaye anapinga nyumba ya Mwenyezi Mungu isijengwe. Riu itanya riao ni kugura ngari ya gukuaga akuo ao mairige kaburi na make muthigiti mweru. Moritie aria maramathitangite kunyitanira nao gukinyaniria tabarira ici cia wira wa Ngai. Yetu ni kuhimiza Waislamu tushikane mkono tuweze kuendeleza, tujenge msikiti yetu kwa sababu tumechanga, tuko na pesa na Waislamu wengi zaidi ya 99.9 wana support. Wale wa support ni wachache na tunawaomba wao pia wakuje waungane na Waislamu wengine tuweze kujenga msikiti yetu. Pesa utoka kwa mfuko ya binadamu na tuko Waislamu Nanyuki wamejaa, Waislamu Kenya mzima wanaongoja mahali ya kuweka pesa yao. Na ikifika hiyo siku enye msikiti itaanguka chini, pesa zitakuja na zitajenga msikiti kubwa sana enye Waislamu wote watatoshea ndani. Hado-ini ha Inoro FM Gitagwo Githui wa Wairimu. Tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa anyitĩte mĩngũrani kaunti-inĩ ĩyo marenda kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũingĩrĩria nja wa gĩthurano ateti arĩa maratuĩka mĩario ya ũcogeri. Moigĩte ikinya rĩu rĩrĩ gũteithia kũrũngĩrĩria mĩgendere ya ateti arĩa matuĩkĩte na makũheana gũtheremia ũteti wa nyamũkano. Amwe naguo nĩ morĩtie Akenya metĩkĩrie ateti a mĩahũ ngũrani gũcera icigo-inĩ ciothe cia bũrũri kwendia cioneki ciao hatarĩ kũmatũ gia bara. Sadume Murugi ni aratarĩria. Anyiti itemi aya marauga atĩ ikinya riu no rĩteithĩrĩrie kũrigĩrĩria ateti kũruta mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ĩrĩa marauga no ĩtwarĩre bũrũri ũyũ handũ horu angĩkorwo makinyama na ihenya matigũtacũkio. Ningemwambia IBC wasiite polisi DCI waite nani ati tuungane tustaki watu ambaye naongea mbaya. Mambo ya IBC, mtu akiongea mbaya abatiwe barua aende nyumbani, hakuna kusimama. That's the only thing. Kwa Kenya wameona mambo ya kupeleka huko ama kupiga baini ya baini milioni nani tatoa hiyo watu tatoa, hakuna hiyo baini hiyo, ibutiliwe mbali. Kama umepewa kazi ya MCIC wewe piga baini, watu waende nyumbani, pea barua sema wewe usimami 2027 ukitaka kuru zikuje chini. IBC no ri tukihoya muthuri ucio gwetwo Ethokon agerie uria angihota arute wira twamuhoya agerie muno nyitirire tondu thaici nyane turaigwa na siasa ni manja gwika mihwa na tungicoka gucuga atongoria magikanie mĩario ri ni maraturirikania maundu mara tutarenda kurumadirikana atuo 7 rohinde yo na mathiete na mbere kuria a Kenya kuhe mweke ateti othe gucera icigo-ini itiganite gũkũ bũrũri-inĩ na gũtwarithia na mbere kampeni ciao matakomanegenera makimaririkania ati onao magatua itua rĩa mwisho hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Hatutaki mambo ya chuki, sisi tunataka tuunganishe wananchi wote, watu wa milima, watu wa western, watu wa northeastern, wote tuko katika. Sisi hatutaki mambo ya ukabila katika Kenya hii. Kila mtu ako na haki ya kuja kuuza sera zake. Hata kama wewe ni mtu unatoka chama ya DCP kuja Eldoret na kupokea. Yaani sisi watu wa Uasin Gishu tunasema tu tunataka amani na tunatumisha amani katika kaunti ya Uasin Gishu. Kila mtu asunguke ponde la uva akiomba kura zake. Siku ya kura ikifika kila mtu anajua penye anaweka kura yake. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwainĩ
Urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya makanitha ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na athuri marahinga 400 mwena wa Icagaki kũrĩa Maragwa na itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mũndũrũme na kũmũthara ũgwati-inĩ wa njũĩ cia ibango gwĩthikĩra na arĩa angĩ ona kwĩruta muoyo. Na atongoria ngwatanĩro ĩyo moigĩte nĩ monete maciaro ma ciikaro ta icio iria manjĩrĩirie mwaka mũthiru. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Joseph Wachire tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10 hwaĩ-inĩ. Ngwatanĩro ĩno ya ahunjia a Agape Clergy Forum kuma Murang'a na makĩria Maragwa yombirwo mwaka mũthiru nĩ ahunjia kuma makanitha ngũrani na makĩria matũũra-inĩ marĩa arũme meitaga hĩndĩ ĩyo ta Gĩtũmbĩ, Ititũ, Nyakagumo na Ikũndũ. No rĩu kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno mũhunjia Julius Gĩkonyo nĩ atĩ thutha wa mĩcemanio Karũndo kwĩna ũgarũrũku. Tũkĩambĩrĩria initiative twĩtaga Sober Man, Sober Family, Sober Nation. Athuri nĩ morire kanitha, athuri ona mĩcemanio ya thukuru mationekaga, athuri ona mĩcemanio ya kĩũteti mangĩtwo mationekanaga, gatagatĩ-inĩ ga atumia 200 ũkoraga nĩ athuri ta 20 kana 30, na nĩkĩo tũronire nĩ wega tũgathondeka mũcemanio specific wĩ wa athuri atheri. Ĩndĩ oho no kũrĩ na ũritũ. Rĩu ithuĩ rĩrĩa twagĩa na igongona ũkoraga nĩ gũkombora tũrakombora hema na itĩ, public address ona nginya ũhoro wa kũrĩithia andũ acio. Na mwena wa Icagaki gũkũ Maragwa ikereka-inĩ rĩa kana ta rĩrĩ rĩa kwarĩria arũme gũkeyumĩria arũme makinyo 400 arĩa thengia wa kwarĩrio mathũrimĩtwo nĩ arigiti arĩa marehetwo gũkũ nĩ ngwatanĩro ya ahũri biacara Murang'a, nĩyo Murang'a Chambers of Commerce, na oho makarĩanĩra hamwe. Ndio nĩ tũkĩte tũmanyitire mũthenya wa ũmũthĩ makĩria tũkamarehera medical camp nĩgetha matuĩke kũrorwo mĩĩrĩ yao thutha wa kwarĩrio na thutha wa counseling ona thutha wa kũheo kahinda ga kwĩyaria wenyewe. Atongoria ikĩro-inĩ ngũrani makĩhinyĩrĩrio kũnyita mbaru mũbango ta ũyũ. Nĩ wendo mũno marenda, nĩ wendo mũno marakorwo makĩenda, no cio twamonia noguo twoka gũkũ twamarĩria mambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ tũruzĩte hope yao, ũrĩa marabatarwo kuonio atĩ kũrĩũkĩrio kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki. Nĩ tũgĩkoretwo na mĩcemanio igana ona, twambĩrĩirie kũrĩa Gĩtũmbĩ mwena wa Bombo, twagĩra mĩcemanio 2 na ngĩmatwarĩra aria 20 magĩikara kũu nao. 5 wa December, that is 5 December mwaka ũyũ nĩ tũgakorwo na event ya resource mobilization, thoko ĩrĩa tũgeka nĩgetha tũhote gwetha mbeca, tondũ athuri amwe twathiĩ twamarĩria na magarũrũka nĩ maroria kuma hau rĩ ngũcoka njĩke atĩa na ndirĩ na ũndũ ingĩka ũkũndeithia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Icagaki Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro